Onjorithia thiini wa thoko ino ya tene ya Nanyuki marũgamĩte na mũgambo ũmwe na gũkĩrĩra mũrũgamĩrĩri wa atumia thiini wa kaunti ino makiuga ni akoretwo agitambia muhuhu tari na njira wĩgiĩ uheani wa ibanda cia kwenderia thoko-ini ino. Tumerudisha shukrani kwa kwa Honorable Murithi, vice wake na wale officers wanakuanga na juu tukiweka soko iendelee. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa thoko ino Stephen Gĩchora, ibanda cia kwenderia thiini wa thoko ino ciaheanirwo ni thirikari ya kaunti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkirikana ni gwakungirio wara na ungumania. Tumetosheka, sisi tuko na nyumba. Kile sisi tunagojea na kile mbunge wetu wa wakina mama angekuwa anatuambia hapa. Angekuwa anatuuliza sasa soko sisi tunataka drainage. Tunataka kuwe na maramu mzuri. Angekuja chip pale in tuulizane vile tutaimarisha. Lakini kwenda kuongea kule stage, kwenda kuongea kule Liki, kwenda kuongea kule Nanyuki primary, kwenda kuongea kule kwa Masisi Daiga. Hiyo si utaratibu. Uri na kula ciake iria atwa muthurire nacio na angikorwo ndaracienda nginyagio muthe ni abataire gutwira kanitha uri ungi uri na kula ciake thoko iyo arathi kuhurana nayo. Gachora augite mogaruku maria mekirwo no kunyihanyihia muigana wa kibanda undu uria wagĩrĩire gwĩkwo niguo gutigirira mundu o wothe ni hagia na ha kwenderia. Onjorithia aya ni morĩtie aikari na atongoria matiganĩte matige gũtambia ũteti ũtarĩ na mwerekera igũrũ rĩgiĩ thoko ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.